stesheni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithe hwaine wa umuthi tugithina mbere gukumenyithia maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi. Umuthi ni tariki 16 mweri wa gatandatu mwaka wa 2023 na o mwaka muthenya uyu ukorwo wa gukungwira muthenya wa ruti wira a mucii kana a nyumba, na niguo gukungwira muthio ni turi na report ya mwanya ire haririirio ni Karo Kinyugo wa Mwaura. Nyitito Kit Muthoni. Umuthi noguo ni muthenya umwe thutha wa bajeti ya bururi guthomwo, na kuri na miario miingi maoni ngurani maumite kuri ateti hamwe na muingi makiurania kana watho ni urarumirirwo. Thirikari ikanyitirira watho ni murumirire, naguo mung'ethaniro ugatetia mutaratara wothe wa bajeti. Maya na mangi maingi nimo tugukorwo tugigutamburukiria mohoro-ini maya ma Inoro TV thaa ithatu. Mutauri witu na njira ya cieko etagwo Wangari wa Macharia, nie nani jitagwo Harun Njoroge wa Maina. No mbere ya twambiririe mohoro mau twambe twamukire maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. The budget that we were utilizing was not ours, and hence we take no responsibility for its shortcomings or otherwise. That budget belonged to the handshake regime. Our budget was rolled out yesterday. That is the Kenya Kwanza first budget, and we want to be held to account on its implementation. Atongoria na muingi wa bururi kuruta mawoni ngurani megemainie na bajeti. Kamiti ya Senate igirwigithia kwe EACC thiko 30 irute report ya wagiriru wa uramati wa kambuni cia mai bururi-ini. Igoti tugiru kurega kurugamia marihi ma NSSF. Na twina report ya mwanya igie mothe wa gukungwira ruti wira wa nyumba. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ na riu tukiambiriria mohoro maitu. Munini wa President Rigathi Gachagua augite thirikari ya Kenya Kwanza ni hindi yarirwo barabara ya gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere thutha wa mutaratara wa mbere rungu rwa wathani wa President William Ruto wa bajeti guthomwo bunge-ini. No kiama kia ODM kiugite mubango mugima wa guthondeka bajeti na watho mweru wa kigina ni wagararite gatiba na gukire uguo wagirirwo kwambiririo weru. Waweru wa Nyambura ni uratwambiriria mohoro maitu na riboti ino. Thutha wa Minister wa Kigina Professor Njuguna Ndung'u gutemania bajeti ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza ya muigana wa shiringi 3.6 munini wa President Rigathi Gachagua riu anyitiriire ati ni hindi bururi ugutacukithio makinya-ini mothi wa na mbere kuhitukira mathabu ma Kenya Kwanza tondu na hau kabere marahuthagira bajeti ya thirikari hituku. The budget that we were utilizing was not ours, and hence we take no responsibility for its shortcomings or otherwise. That budget belonged to the handshake regime. Our budget was rolled out yesterday. That is the Kenya Kwanza first budget, and we want to be held to account. Tunakataa mambo haya na tunakataa kwa roho safi, ili tujali maslahi ya Wakenya ambao wamedhulumika kikamilifu na hali duni ya maisha.
Ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari no matũgĩrĩtie bajeti njerũ makiuga ina mĩbango na matanya ma kwarahũra bũrũri kuma na thĩ na makĩria gũtangĩkĩra biashara iria nini o ta ũrĩa meranĩire hĩndĩ ya kampeini. Budget tumeweka pesa ambayo itahakikisha kwamba ile pesa mingi itaenda kuribareti economy ambayo tulipata ikiwa chini kabisa. Tulikuwa tunaongea juu ya mama mboga na watu wa bodaboda. Tumeangalia na tumeona katika hii budget bodaboda zetu zimekumbukwa, wa mama mboga wamekumbukwa, soko zetu zitaendelea kujengwa na zimalizike zile zote 181 markets. Thirikari tene iroyaga ciana girinya peke yake cia attachment. Turamera ongerera mbeca nigetha twoe ciana nyingi piu ithieke attachment. Riu kuma twahitukia budget ino kuma mwaka ũngĩ turoka thirikari iroyaga ciana girinyanya attachment. Na no ucio cokete guthia kiuga ati tuticiiragia tugegetwa mauti Kenya turumireire William Tairi muthe tutimorumireire Tairimo tumurumireire tondu turona turumireire Jambere urume. No thutha wa ambunge a Azimio kumũrũrũka mbunge-inĩ bajeti ĩgĩthomwo makiuga he makinya maragararirwo ĩgĩthondekwo, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM akindĩrĩte atĩ icunjĩ cia bata cia watho wa kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ iria ciathĩrĩire atĩ ũthomi wa bajeti wagĩrĩire gũka mbere ya gũtemanio kwa watho wa kĩgĩna nĩ ciagararĩtwo na gũkĩrĩ ũguo mũbango ũyũ wothe wagĩrĩire kwambĩrĩria werũ. The House Business Committee stands indicted for approving an illegality, a procedure that is not contemplated in law. Kuraga riria budget irathomwo no nyenda kumutara ndimwire gwitigira ndau nikuhara ko maraumire marathi kuria njari kwina mbunge ngi mangithie kwaririria maundu kuria nja Angikorwo we utakorwo murimi wa ng'ombe no uthi mucemani wa munanda angikorwo batirenda budget ri ona matingira cithire magutha meikare mucii. Ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra na watho mwerũ wa kĩgĩna na bajeti ya mbere ya Kenya Kwanza ĩgĩtĩtĩrithia mĩbango ĩno yerĩ yahĩtũkio makoria arũmĩrĩri ao macoke mĩrũrũngano-inĩ. Watho mwerũ wa kĩgĩna nĩ ũrĩkĩtie kũiyũkio nĩ mbunge na ũgaikĩrio kura kiumia gĩũkĩte nĩguo wahĩtũka president akawĩkĩra kĩrore. Mbunge no ĩrĩgĩrĩirwo kũhĩtũkia watho wa mahũthĩro ma thirikari marĩa magĩrĩire gũkorwo mekĩrĩtwo kĩrore nĩ president mweri ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra angĩkorwo matigũtetio na njĩra ĩgũtũma mũbango ũyũ wĩgucie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Pegio Wawerũ wa Nyambura. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ erĩire mũingĩ wa gĩcũa-inĩ atĩ thirikari ndĩkũmatigana thutha mbara-inĩ ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi thumu ũrĩa ũgũmĩire andũ ethĩ gĩtarũ-inĩ kĩu. Kindiki ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Lamu augĩte arĩa maratwarithia na mbere wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie mekũng'ethanĩrwo nao ta ekwĩrwo aciko cia wĩkinaĩ. Agĩtwarithia icera rĩake rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Lamu, Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki mũthenya wa Jumaa ahungurĩte gĩcigo kĩa Lamu ya gatagatĩ kũrĩa acemanĩtie na atongoria o hamwe na mũingĩ. Augĩte ũmwe wa mathĩna manene marĩa meyumĩrĩtie mĩero-inĩ ya cikaro iria atabanĩtie nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio oro hamwe na njohi thumu, ũndũ ũrĩa eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra naguo kaimana. Tutafanya juu chini, mbele nyuma, kulia kushoto, kuhakikisha ya kwamba janga hili la mihadarati, madawa ya kulevya, pombe hatari ambaye ni haramu na ya sumu, mambo haya tutakabiliana nayo kama vile tunakabiliana na ugaidi na uhalifu ambao ni uhalifu sugu. Gũkorwo amwe ya aikari a gũkũ Lamu nĩ magiĩkĩte ihinda iraya magĩetha kĩhoto maũndũ-inĩ matiganĩte ta ma mĩgũnda nĩ ũndũ ũngĩ ũhĩngĩte ũthii wa na mbere wa kaunti ya Lamu ũrĩa thirikari ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra. We need an affirmative action program in our country to be able to address historical grievances. Sio tu kwa masuala ya ardhi, kwa masuala mengine yale. Na hapa hata Lamu
Najua kuna mambo ambayo sijataja ambayo ni ya kijadi, malalamiko ya kijadi. Sisi kama Wizara ya Usalama wa Nchi tutaketi na wazee na viongozi kuhakikisha kwamba tumeweka mpango wa kurekebisha mambo ambayo hapo awali hayakuwa yamefanywa kwa usawa. Uhoro-ini wigie marihi maria mahutirio ni waki wa gicukiro kia meri kia Lamu, minista uyu augite thirikari ni igathikite mitaratara mirumu ya gutigirira aria mabatie kurihwo ni makinyirwo ni kihoto kiao. List ya wale ambao watapokea fidia itafanywa hadharani, na hao viongozi wenu lazima waseme wamefurahishwa na wametosheka ya kwamba kila mtu katika hiyo orodha ni mvuvi wa ukweli ambaye anapaswa kupewa fidia. No letie muingi wa Lamu gwikarania na thayo na wiguano niguo kuhotithia thirikari kumahe ugitiri na njira iria yagiriire guko atongoria ya kiuteti magikanio gucogera ngahiha na kwira uria mekunyitikana na mahitia tamaya ni mekwerwo makinya ma watho. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kamite ya Senate igi wigithia wa honge cia muingi ihete commission ya kurana ungumania thiko 30 niguo ikoro ya thurima wagiriru wa kambuni cia uramati wa mai gwothe bururi-ini hamwe nacio ni kambuni cia mai county-ini ya Murang'a. O ne thutha wa ndeto kubuka ati kambuni 4/5 cia gutambia mai Murang'a iri rungu rwa andu kiumbe mugaru na watho uria ugite kambuni cia mai ikorwo iri rungu rwa thirikari ya county, undu uria waya gucungiriria arugamiriri a kambuni ici 4 kurugamio wira. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino. Itemine ria kuhorohia ngucanio ciegie mai kaunti-ini ya Murang'a, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ni akinyite mbere ya kamiti ya uigithia ya Senate kuria atheretie no kambuni imwe ya mai iria iri rungu rwa county. In Murang'a County, the above referenced water service providers still have not complied with the requirement of the Act and operate under different status. To enable county government to effectively discharge its mandate of providing water services to the Murang'a people, you are required to adhere to the requirement of the Water Act by transferring ownership of your companies to the county government of Murang'a. The transfer process should be concluded on or before 30th of June 2023. Kang'ata augite no kambuni ya Gatanga iria iri rungu rwa county ino kuona hari share 5,000 county enyiteire share 4,997 nacio kambuni icio ingĩ 4 iri moko-ini ma andu kiumbe, kwa muhiano kambuni ya Muasco hari share 5,000 kaunti iri ona share 1. Kambuni icio ingĩ iria iri uramati-ini wa andu kiumbe gukirikana ni Gatamathi, Mswasco na Kahuti. Kamiti ino iria tongoragio ni Senator wa Vihiga Godfrey Ososi yathite kaunti ya Murang'a itigirire ni acokio uramati wa kambuni rungu rwa kaunti kuria gavana Kang'ata augite akoretwo akiandikira arugamiriri a kambuni marua makumoria macokerie kaunti uramati wa mai indi utongoria wa kambuni ukoretwo kimairiria. It is not the intention of the county government to interfere with the day-to-day running of these companies once they are vested to us. The Gatanga MD can confirm, and I asked him when we were outside whether I've ever called him, even a single day, to engage on anything, because I believe in his autonomy, his competence, and therefore it is not our interest to micromanage them once they revert to us formally. It's only that there's a law. Maya mahanikite riri hinda ria mieri 3 rirorete kuinikirira riria bodi ya uramati wa mai bururi-ini yahete kambuni ciothe cia mai ikorwo icokeirio uramati thirikari cia county. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Kugina ko igoti tugiru niriregete kurugamia kigina kia NSSF kiria kirengagwo andu aria andike na andikani. Kigina giki kiria kiongereirwo mweri wa gatatu kurumirira itua ria igoti ria gucokia macira riko. Igoti riu inene bururi-ini rikienda mateta ma kigina kiu mabe maturanirwo. Oho igoti riu riugite kandrathi ya gwakareria SGR ndiabatie guthingatithia mawatho ma kuheana kandrathi ma guku bururi-ini na no rihete mubunge wa tene wa Taita Taveta Basil Criticals uhotani aking'ethanira na Fegi ya National.
Cira-inĩ ũyũ ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa mamũkagĩra mbeca cia ritaya igoti-inĩ rĩu inene bũrũri-inĩ nĩ wa gũtetia itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩrĩa rĩahĩtũkirie watho wa NSSF wa mwaka wa 2013 ũrĩa watũmire mbeca iria andĩkwo na andĩkani marengagwo igathiĩ kwa NSSF ciongerereke na gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ 100. No ona gũkĩrĩ ũguo, igoti itũgĩru nĩ rĩregete kũrũgamia watho ũcio ũrĩa wanjĩrĩirie gũkinyanĩrio mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kũrĩa mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa ciringi 15,000 rĩu arĩhaga ciringi 350 kwa NSSF. Arĩa mamũkagĩra mũcara ũkĩrĩte hau makarĩha ciringi 900, na arĩa mamũkagĩra mũcara wa makĩria ma 18,000 marĩhaga ciringi 1,080, na mwandĩkani akarĩha mbeca o ta iria mwandĩkwo ararengwo. Rĩrĩ hau kabere, mwandĩkwo na mwandĩkani o wa kĩrathi o gĩothe kĩa mũcara o mũndũ ararĩhaga ciringi 200. Igoti rĩu riugĩte kũrĩ na mateta mangĩ maratetia watho ũcio na mabatie gũturanĩrwo hamwe, no rĩkauga mateta macio ma mbeca cia NSSF marĩ na ũritũ ũngĩcirĩrwo. Igoti rĩu oho nĩ rĩteanĩirie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 rĩrĩa rĩatuire atĩ kandarathi ya bilioni 500 ya mwako wa reri ya SGR ndwarũmĩrĩire watho. Igoti itũgĩru riugĩte kandarathi ĩyo nĩ yarũmĩrĩire watho kuona yarĩ gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na ya China, na ũguo ndũngĩthingatithia mawatho ma ũheani kandarathi ma gũkũ bũrũri-inĩ. Acirithania a igoti rĩu itũgĩru maugĩte tabarĩra ya SGR nĩ yathuthuririo nĩ kamĩtĩ 2 cia mbunge na gũtirĩ ĩtĩkĩrĩte kũruta ũira. Ningĩ igoti rĩu nĩ rĩathĩte bengi ya National ĩrĩhe mũmbunge wa tene wa Taita Taveta Basil Criticals ciringi bilioni 2 na milioni 2 nĩ ũndũ wa kwendia mũgũnda wake na thogora wa thĩ mĩaka 6 mĩhĩtũku. Kũngĩ nakuo mweri-inĩ wa mũgwanja, igoti nĩ rĩtanyĩtwo gũkaheana itua rĩa gwĩtĩkĩra kana kũregana na ihoya rĩa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rĩa kwehereria ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya andũ ethĩ Lilian Omolo thitango cia ungumania rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ rwa NYS. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ augĩte gũkinyĩria rĩu andũ 12 arĩa maheanĩte ũira wao ungumania-inĩ ũyũ mationanĩtie na njĩra o yothe ũrĩa Lilian angĩkorwo akuruhanire na ungumania ũcio wa ciringi milioni 468 mwaka-inĩ wa 2018. Lilian nĩ ũmwe wa arĩa mahũranagĩra gĩturwa gĩa seneta wa kaunti ya Embu na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru. Rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Kilifi, mĩĩrĩ 10 nĩ ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola ũmũthĩ na gũkinya namba ya arĩa makuĩte kumana na wĩtĩkio mũgomu 336. Mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ yambĩte kũrũgamio kwa ihinda kũhe kanya ũthũrimi wa mĩĩrĩ ĩtanyihĩire 90 ĩrĩa ĩthikũrĩtio ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 thiru. Wanjirũ wa Marofu ena ũhoro makĩria. Maafitha a DCI nĩ marũgamĩtie ũthikũria wa mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩguo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ makĩria ma 90 ĩrĩa ĩthikũrĩtio mwena ũcio gwa kahinda ga ciumia 2 hĩtũku. Ũthuthuria ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũhonoketio kuma mũtitũ-inĩ ũyũ, borithi magĩtwarithia na mbere ũthuthuria makĩria wegemainie na ikuũ ici. Andũ 36 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhania na ũthomithania ũyũ wa gĩthomo kĩogomu na mahingĩirio ceceni itiganĩte cia borithi. Rĩrĩ bamĩrĩ 613 ithiĩte na mbere na gwethana na endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Marofu. Ngatho cia mwanya Wanjirũ wa Marofu na riboti ĩyo yaku nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo o hanini, ndũgathiĩ haraya. Tũracokereria na mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria, atongoria a ndini kũria thirikari mahe wĩyathi wa gwĩthũrima.
Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shilingi 120 hamwe na title deed ukabuku na shilingi 35 hora 0718004455. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their cause. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana cost nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Goko kwa Alpha Mabati we customer witowe wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hario ri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Top Care Lounge Kenya. Muriega, ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Lounge. Ene oe gutire mbeca nini. Fata no uria ungicibangira. Ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda. Ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno. Migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.
ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthii na mbere kunyitanira na ithui na riu tugithii na mbere na mohoro maitu. Andu milioni 2 guku bururi-ini marutaga wira wa nyumba uria ni hamwe na kurora ciana, gutheria, kuruga, kurangira micii gatagati ka mangi. Ona gutuika wira uyu ni uri mathina matiganite ta gufutwo, kuhuthio o hamwe na gucenjithirio mishara, ni kuri na andu mahotete gucenjia miturire yao. Umuthi ari muthenya wa gukungwira aruti a wira wa nyumba, Karo Kinyugo Mwaura ni acereire airitu eri aria marutaga wira wa nyumba na makahota guthomithia ciana ciao, nao makahota gucoka cukuru niguo kwandandura miturire yao. Uthuthuria wonanitie ati andu milioni 2 nio mararuta wira wa nyumba guku bururi-ini na thiini wa thi ni andu milioni 67. Aruti a wira wa nyumba ni hamwe na arori a ciana, arori a akuru na arori a arwaru, aria marugamagirira manyumba nio kiateka, arugi, aria mathondekaga ngiri, aria marutaga wira wa utheru, matereba a micii, arangeri a micii gatagati-ini kangi. Aruti a wira wa nyumba makiria airitu makoragwo manyitaniria mawira ma kuiga utheru, kuruga, kurora ciana na no marangagira mucii ucio riria mwandikani aumagara. Micii-ini miingi mundu wa muthia kuhoria thitima na nowe wa mbere kuringa muringiti rucini ni muruti wa wira wa nyumba, amu akoragwo ehokeirwo mitaratara yoria muthenya ucio ugutinda nyumba-ini iyo mumwandiki atonya mawira-ini make. Mire Muthoni uria ni nyina wa mwana umwe arutite wira wa nyumba micii-ini itiganite kwa ihinda ria miaka 10 riu. Thutha wa ciari ake kuremwo kumuingiria secondary, Muthoni okire Nairobi na wira wa mbere andikirwo ni wa nyumba. Ndingihotire kwenderea na cukuru tondu ni kwari twana tunini twi thutha wakwa, ni twendagirwo tuthome, na tondu ni kwari na my sister wendaga kuhika Nairobi tondu ni okite onake ari we kuruta wira wa nyumba ri, akinjira guko ri kwena handu ndirenda kuma na ndirenda kuingira kihiko-ini, koguo ukawingire haha. Koguo haria my sister aumire ngithie ngiingira ku. Riu ni ndakorire muiritu owe my sister na akirwo ni my sister, riu koguo ongorwa amwe ni mwega ri ona ni anjoire ndiri o mwega. Kuruga, gutheria na makiria kurora ciana na kugeria kuihuria ithenya ria ciari ao matarikuo ni mamwe ma mawira maria Muthoni akoretwo akiruta. Riu ni ciana ciake ndaciaga ta ciana ciakwa. Ndakoretwo hindi ndauma cukuru koguo ndiari na ati uru uria ringi ni wathukitio ni andu. Riu ni ndari o kairitu fresh. Riu ngikara nake miaka ta 2. Uyu nake ni Lucy Wanjiku, ni nyina wa ciana 3, arutite wira micii-ini 3 kwa ihinda ria miaka 2. Onake aingirira wira-ini uyu thutha wa kuremwo gutwarithia na mbere mathomo ma secondary. Ndaingira secondary ngithoma nginya form 2, kuma hau ndiahote guthi na mbere ni tondu aciari akwa matiagire no hoti wa kundwarithia na mbere, ndathire wira wa nyumba. Wira uria Wanjiku endire makiria ni riria aroraga murwaru wa murimu wa kuriganirwo, amu utungata wake ni wakenagia aria mamwandikite. Ngiinuka ni njikagira shopping ni aheaga off, ni ndanegenagia na ni anyonaga ndi wa bata tondu ni ndiratikira kia murwaru uyu. Riu na ndatindanagira nake na murwaru ni amenyeranite nani, so na itari hori matingiahotire ku matia bondite nake toria ni ndabondite nake, uguo ndari wa bata. Eri aya marauga o ta mawira maria mangi mundu akiingira wira-ini wa nyumba akoragwo na iroto arenda gukinyaniria kuhitukira mushara uria aramukira, na kuona mushara uyu nduri maruta maingi kugayania ni kuhuthaga. No ici cia ibarua ni uguthi waheo muthenya uguthi ucitaranie hau cithire, rucio ningi ukeririria gucoka na wathie umuthi wa guthie rucio ndukaria. No wira wa nyumba ngiona ni mwega tondu nguikara hau ndie nyue na ndute wira na mwisho wa mweri ni nguheo mushara na ni nguiteithia. Tondu nduri na mahuthiro maingi uraria guku ugakoma guku, koguo ri ni no uhote kuibanga
no save no korwo ukika tundu ngo ni biashara teo wiriragiria no uhote kuiga. Kuona agire guthoma ni wagi wa mbeca, Muthoni gicunje kinene kia mushara wake githiaga guteithiriria aciari ake guthomithia ciana ciao. Nake Wanjiku akahota guthomithia ciana ciake iria atigite moko-ini ma mwari wa nyina. Nidateithiria aciari akwa muno na my brothers na my sister makwa ogwo ndagituma msaada no ogwo magithomire ono ngoro ndiagikirutaga nyingire no ni makiriagira o hau through wira wa nyumba ndanahingura biashara ndanageria gwika tundu nderiragiria gwika ogwo ni wini ucio ni ndageririe ono ngoro no gugithie studio ndahotaga guteithia ciana ngatumira my sister na go save tondu o gitagati-ini o kiugo ogwo no njigite biashara na mbeca cia wira ucio. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ thukuru cirathomithia airĩtu nĩguo kuongerera ũtaaramu harĩ kũruta wĩra wa nyũmba na makaheo certificate marĩkia mathomo maya. Muthoni nĩ ahotete gwĩka mathomo maya naguo ũtaaramu wake wĩra-inĩ ũkongerereka na gũtũma mũcara wake wĩhũre maita kuma 8,000 o nginyagia 15,000. Ndathomire mweri ũmwe tu na tondũ nĩ ndarutĩte wĩra wa nyũmba koguo ndĩna experience rĩ ngĩetherwo wĩra na kũrĩa twaingĩrire twakĩigua rĩu ũrakĩrĩhagwo 3,000 rĩu nĩ 8 rĩu ngĩgĩa na kĩo rĩu wega rĩu gĩa gũkĩruta wĩra nĩkuo kũu ndĩraikarire mĩaka 2.5. Anyanjirie na 13 no rĩu athi akĩongagĩrĩra o mwaka ngiuga nĩ kuma ndĩraumire ngĩrĩhwo 15. Nake Wanjiku ni hindi acokete kirathi niguo guthoma wira wa kurora arwaru micii-ini kothi iria erigiriire ni kumwandandurira muturire. Ngiona tondu ni cibite tubeca hana haria ngigua no nyende gucoka cukuru nigetha tondu njigua ndina undu ucio wa caregiving ni undu wa murwaru uria ndatungataga kuria ngigua ndina horo ucio wa caregiving ngidecide ni gucoka cukuru nigetha ngie na more experience. Muthoni na Wanjiku marauga riria muiritu wa wira aiyukio mucii-ini uria atonya ni agiaga na wendo wa gwathikira mumwandiki nake mwandikwo matuko make makahutha na makagia umithio. Ni tuthukagirio ritwa riri twitagwo maid. Wakinya kuu makuwi wi maid. Koguo korwo no thie kundu ungioyo wita one of the family yaku ona no wikare muno tondu riu no amukirwo uria ungiamukiri uria muciari wakwa kuoyaga kuria wita muiritu wake. Ritu wa nyumba no wabata tondu wa riri we umire rucini wathie wira nyumba umitigire uguo no ugicoka ho na ringi kwina ciana no ugicoka hwa-ini ri ugukora nyumba iyo i neat ciana ni irite nguo ni theru ni kuruge everything na plus niwe wi muci ucio gutiri undu ungihanikira muci ucio. Ona gukire uguo kuri mathina maria matumaga matiga wira na rucini rumwe. Inegene riu ringi aya harassment teo goriki ni muthuri ni arenda mukorwo mwe inafia nake na we ndutwaritwo kuu ni maundu macio challenge iria ingi no uthii kundu uigwe client akwira gutire off na gutire hindi ungiruta wira utari off tondu ringi ni urenda we off uthii urore ciana ciaku ungikora kundu muthuri waku ndaraiganira kuu ndungihota guikara tondu na agaguthenia na wena mutumia agukuingata na nduma koguo kaba wiingate kundu miciiri ni ndeingatire ni gukora thuri mundu ndaraiganira na undu ngiri ni mwathi ni mwaria uri ndiha 10,000 no wakinya kuu ugakora wira ucio tu wa 10,000 araugire ndina bedroom igire ugakora ni 3 no uri ni waigira kuu. Watho ni ukoragwo giteire muruti wa wira wa nyumba niguo aigue atiikite wira-ini wake maundu megie matuko make ma kuhuruka ugima wake wa mwiri muigana wa mushara o ndumwe na mahinda-ini ma kurugamio wira ni mumwandiki. Mwandiko na mwandikani gutire utakoragwo agiteithia uri ungi na muthenya wa umuthi ni wa guturirikania ati ni twagiriire kuhimbiria aruti a wira a nyumba amu ni ateithiriria a bata muno micii-ini itu na nio mahotithagia mwandikani
akaumagara arĩ na thayũ tondũ nĩ aramenya atĩ gwake mũciĩ nĩ atiga mũndũ wa kũramata indo na maũndũ make. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Gatho cia mwanya Karo Kinyugo Mwaura nundu wa riboti iyo, na tũgĩthiĩ na mbere atongoria a kanitha cia kĩroho nĩ mareganĩte na ikinya rĩa thirikari rĩa kwamũra ndundu ya gũthũrima wagĩrĩru wa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra kuongereka gwa ciĩko cia wĩtĩkio mũgomu. Atongoria ya morĩtie President William Ruto kũmahe kanya ta makanitha nĩguo gwĩthugunda na kwamũrania ngano na thawani o ene handũ ha kũgathĩka mĩtaratara ũkwenyenyia mũthingi wa wĩtĩkia. Waithira wandu ati eno horo makiria. Makirekereria ihoya rĩrĩ kanitha-inĩ wa Deliverance Lang'ata gũkũ Nairobi, atongoria aya a makanitha ma kĩroho nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa nyũmba cia ihoero gũthũrimwo nĩ ndundu ĩrĩa yamũrirwo gũthũrima wagĩrĩru wa makanitha na atĩ nyũmba cia ihoero irĩ na ũhoti wa gwĩthũrima cio nyene. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie agwetanĩtio na kũhunjia wĩtĩkio mũgomu na gũcũngĩrĩria andũ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nginyagia gũkua, na rĩu mĩrĩre thikũrĩtio mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola ĩrũgamĩire 336. We have come to exonerate the Christian Church in Kenya from the blanket condemnation and scrutiny of our churches based on Shakahola massacre, which was executed by Mr. Mackenzie, the so-called Good News International Church. And we categorically state that the said person has never been part of our umbrella bodies as they are known. Document ambayo iko tayari na sasa tuko tayari, tutaenda before task force na tukaweze kuwakilisha kanisa. Rĩu morĩtie thirikari mahekanya ta makanitha gwĩthũrima handũ hao gũtacũkĩrio makinya marũrũ o rĩrĩa mangĩateithĩrĩria kwamũrania ngano na thawani gatagatĩ-inĩ kao. Thirikari ĩtũhe ihinda ta umbrella bodies tũhote gũtongoria maũndũ marĩa megemainie na kanitha, nĩ tondũ thirikari ndĩngĩhota gũtongoria kanitha no ũtongorio nĩ mũhunjia, na rĩu nĩkĩo tũrenda thirikari ehe kanitha capacity ya kuhota gwĩ self regulate, tutuĩke ithuĩ nĩ ithuĩ tũremenya maũndũ maitũ, nĩgetha ona maũndũ agĩka maũndũ marĩa matarĩ mega tukahota kumurwa ari ithuĩ. Nikio o mundu ni arorio aingire thiini wa umbrella bodies, na umbrella bodies ici twinacio nicio turandika maundu maria tukuheana gwi task force iria iheanitwo ni mugathe president. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithira Wandwati. Maafitha a gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a manyitĩte mbaru ikinya rĩa thirikari rĩa kũhũrana na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ, makiuga nĩ rĩkoretwo rĩkĩnyita itemi harĩ kũhotomia mathomo mathukuru-inĩ. Marĩtio hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩa Kahuro kũrĩa thukuru cia mũthingi na cia sekondari iria ciĩkĩte wega itugĩtwo. Victor Kinuthia niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Thirikari ĩkoretwo yambĩkĩte mbara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia ta njohi ngananie na bangi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mbara ĩnyitĩtwo mbaru nĩ maabitha gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa maugĩte ndawa ici nĩ ikoretwo ikĩhotomia mathomo kũrĩ arutwo arĩa macihũthagĩra. Sana tunafanya kazi na Ministry of Interior, pale tuko na machiefs, tumekuwa tukiwaomba kwamba waangalie huko kwa vijiji, kwa sababu haya madawa yanatoka kwa vijiji, yanatoka kwa maboma ambazo hao watoto wanaishi. Marauga na kũnyihanyihio kwa irabu makĩria iria ikuhĩrĩirie macukuru nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mbara ĩno. Na nĩguo ndĩrenda kũria okorwo nĩ arutani, aciari, ona andũ arĩa makĩruta wĩra okorwo nĩ Ministry ya Interior, ithuothe onarĩ ithuothe tũgĩthomete, ithuothe tunyitane guoko. Marĩtie hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo sub county-inĩ ya Kahuro kũrĩa cukuru cia sekondari na cia mũthingi iria ciĩkĩte wega itugĩtwo na iheo ngũrani. Aciari manyitane na arutani nĩgetha tũbundithie ciana citũ, tondũ gĩthomo no kĩo investment ĩrĩa tũngĩhe mwana, tondũ ona mĩgũnda nĩ nyihire, na tũrenda aciari manyite gĩthomo nĩgetha ona mĩgũnda yanyiha
githomo nikio gikoragwo na utonga wothe gutire githomo kingiagira riria yothe muciari wa mwana atuikara haraihu wa keri njoke njuge riria ningi moka macukuru-ini maitu na riria twetana micemanio ona stakeholders ara matuteithagia makinya cukuru ni wega guthikagiriria tondu ndereba wa githomo ari kuo na andu aria makinyagiria ciana citu ugi mari kuo. Maumerera mega gicigo-ini giki kia ubunge makoretwo magikuruhanio na mubunge Ndindi Nyoro kunyitirira githomo na njira nene. Macukuru ma primary schools mothe nituonete ni amekirite tiles, ciana citu irathomera kundu guthaka muno, kundu kwega, na tukona uhoro ucio ni ura affect nginya uria ciana irahota guthoma ni tondu environment ira mwana arathomera ni nditamainaga muno uria mwana uria egu perform ningi ica ikuhi ni arathundurire program itago masomo bora program uria ciana citu kana arutwo aitu a day school othe kiharu ni makoretwo makiriha fithi o ya 1,000. Muthi toyo uteithagiriria arutwo gwikira kio mathomo-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma Kahuro Kiharu County ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Welcome so much, Reverend. Na tugicokereria thirikari kuga ndiragũagũa mbara-inĩ ya wendia na wici wa cuma ngũrũ. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hora 0718004455. Ni kafaigire na ngothi nyoroku na igukenga. Thabuni mweru wa Geisha Black we na charcoal niguo gukuhe ngothi nyoroku na ya gukenga. Ni thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mafati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mafati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111050700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Devolution ni wathani wa matura. It is almost an independent government, not uti independent muno. Ngoro yaku iraigua atia tabote utongorio ni besai dhamiri yako na ku theni vio yako irate Dial star 334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithinga gatulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka go smile kwivata. Wanerireria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na ci hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugacirithia koguo guku ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash prize na 600,000 warihana installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430-430 kana 0748-332-332. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school.
I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Shamba ni title. Neo kabuni ire togoreti ari uheani wa title deed. Neo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nemarago itira Malindi Precious Gardens. Project ireda eka mirongo ire na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Togoro wa brotishi ni shirigi girigana rimore mirongo ire. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka ikomini idhano kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na togoro ni shirigi girimagana meri mirongo itandatu cash. Na shirigi giri magana meri mirongo inana na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utusherero iro tauni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere kunyitanira na ithu na riu tugithie na mbere na mohoro maitu. Fegi ya Equity ni ikiranire girimiti ya kugura shares cia gicunje kia 91.9 kia fegi ya Kujibank kuma bururi-ini wa Rwanda. Fegi niyo ya gatano bururi-ini wa Rwanda na mubango uyu wona wakinyanira ugutua fegi ya Equity ikoro iri ya kere bururi-ini wa Rwanda kuria yahandire miri. Fegi ya Kujibank iri na hoge 28 bururi-ini ucio wa Rwanda na wona fegi ya Equity yanyitanira nacio. Murugamiriri munene wa fegi ya Equity Dagitari James Mwangi augite ni iguteithiriria onjoria a gikiro giathi kuma bururi ucio kwamukira motungata ma fegi kumateithia kwandandura biashara ciao. Rumite keni ati dekugwa gwa bara-ini ya kuhurana na wishi na wendia wa Shumagro kuria yugite aria makunyitikana makiendia Shumagro ni maokorwo magitacokerio makinya na marua mao ma wonjoria ucio meherio kuona tauni-ini ya Thika wendia wa Shumagro urerikana ni wongererekete kuria Shuma cia reri koretwo ikiyo na igakorwo ikiendio thoko. Ripoti makiria iri na Jabi wa Jau. Mucemanio uria urongoreirie kunina wici na wendia wa Shumagro mugaro na watho bururi-ini wikinyitio ni muikariri giti wa kanjo ya endia a Shumagro Francis Mugo, amemba a kanjo iyo na maafitha a thirikari Mugo akimenereria ciiko cia umaramari cia gutwara thirikari hathara na kurugamia motungata ma muingi undu augite ati kanjo iyo ndikurutithania wira na andu mena kionuhu ya gucokia uthii wa na mbere wa thirikari na thutha. Ni turera aruti ya wira aruti biashara ascrap matikajiusishe kabisa no horo wa vandalism na matuteithie niguo na ithu tuhote kumateithia matikaiye indo cia Kenya Power matigathukie indo cia railway matigathukie indo cia bara yani matikaengage na indo ciothe cigutuma bururi witu cote gucokana thutha ni Munini wa County Commissioner wa Ruiru Margaret Mbogwa na komanda wa borithi Ruiru Alex Shikondi hamwe na arugamiriri a Kenya Railways na kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power maugite ni mambikite uthuthuria wa gutwirania na thuguri iyo na mundu uria kunyitikana ni gutacokirio makinya maruru ma watho. Ukipatikana na makosa ya scrap metal, it's considered as a terrorism act. Na mnajua ukishtakiwa na maneno ya terrorism fine na kifungu ni kubwa. Endia na aguri a Shumagro ni meranĩire kunyitanĩra na thirikari harĩ birigiceni ĩno nĩguo kweheranĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũngĩmathũkĩria biashara yao. Biashara ĩno ya scrap ĩkorwo ĩkĩwaki ũrĩa yagĩrĩire tukirwo tukihurana na vandalism icio ciothe irerwo ati gutire mundu urirutaga biashara ĩrĩa ĩtarĩ halali. Emu yetu ni kulete heshima kwa hii kazi yetu ya scrap. Na tumesikizana kama mtu ako na license aheshimiwe. Wendia wa Shumagro mabũrũri-inĩ ma nja nĩ mwĩkĩrĩre mũkana no ica ikuhĩ harĩa ahũri biashara makoretwo makĩgeria gũcikĩria mũhaka-inĩ wa Kenya, Tanzania na Uganda na njĩra ya ngungo. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Jabi wa Jau.
na tugicokereria. Timu ya MBRFC gũtarĩria matanya mao mbĩtĩka-inĩ cia Gonya. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shilingi 120 hamwe na title deed ukabuku na shilingi 35. Hora 0718004455. 1999 mweri kenda wa mwana wa kaorire etagwo Wilfred Ng'ang'a. Ng'ang'a was our favorite. Todo mundu othe garuraga geta Ng'ang'a ukaujikire Ng'ang'a ukaujikire. Hari ungikuru uri ndaguthaitha ndakwinyihiria ndakuurie ucoke muci nitugwetereire. Ndĩgũtwaraga outing kũrĩa Mumbai nĩkũ niĩ ndiũĩ nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa Ijo ya rumenero waka ti waba o nĩ mũthugwiti Isa Jama Mabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya nĩ airia wĩka mogoguo mathire mothe nĩ mũtũka twĩ nao na mire korale na uhoni wendo supply huko nĩ gwakwa Rumena Tareke ngwĩre ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Wekuigwa rugabiru ukamenya ni twaingira cia mathako na riu tukimurika riboti icio cia mathako ni ati timu ya mubira wa Gonya ya Embu RFC yugite iri na mwihoko wa guthie na mbere gucangarara iharo-ini. Uu ni thutha wa timu ino gwika wega mathako-ini ma Gonya ma Embu Sevens na riu irorithitie maitho mbĩtĩka-inĩ cia Dala Sevens kaunti-ini ya Kisumu. Nĩ athaki a kĩrabu ngũthi kĩa Gonya kaunti-inĩ ya Embu RFC kĩrĩa kĩrarĩkĩrĩire kĩrĩ namba 13 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ica ikuhĩ cia Embu Sevens iria iratirĩhĩirwo kiumia gĩthiru kaunti-inĩ ya Embu. Kĩrabu gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩka wega mũno thĩinĩ wa ligi ya Nationwide gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ na kĩmera gĩthiru marĩkĩtie marĩ namba 2 thutha wa imwana cia JKUAT na kũhĩtia Hanyeni na Marigũ mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa ligi ya gĩbũrũri ya Championship. Thaino nĩ training session ya preparation ya Dala Sevens kũrĩa Kisumu ĩrĩa ĩgakorwo in the next 2 weeks. Nĩ twathirĩria na Embu Sevens ĩrĩa very successful na nĩ tũrenda gũ thank the fans for coming in na gũtũ support nĩguo tũvote kũgĩa fans cia kũthie the remaining legs cia Embu cia Seven Circuit. No na kũrĩ ũguo athaki makĩria ma 40 arĩa mathakagĩra kĩrabu gĩkĩ aingĩ marĩ a thukuru wa Embu University marĩ na mwĩhoko mũnene mathiĩ na mbere na kwĩrutanĩria mweke wao wa kwambatĩria nginyagia ligi-inĩ ĩno nĩ ũgũkinyanĩra. Ĩndĩ mathĩna kahĩrĩ ma mbeca no mathiĩte na mbere kũmahinyĩrĩria kũrĩa rĩmwe mekoraga makĩremererwo na kumagara gũthiĩ gũthaka ngucanio-inĩ cia kũraihu kumana na wagi wa tigiti. The good things naonanga na our players ni that watu wanajitolea despite of all those things, wase wanajitolea, wanakuja training, game day wana show up na kila mtu ana put their best foot forward. No na thengia wa gũkorwo matarĩ na mbia matuĩkĩte atabania a mũthako ũyũ mathukuru-inĩ kaunti-inĩ ĩno magĩbundithia arutwo a thukuru cia mũthingi na secondary gũthaka na itenya rĩa gũkũria Gonya kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wangari wa Gĩtĩha. Kambuni ya Safaricom nĩ heanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 25 kũnyitĩra atwarithia atatũ a ngari cia Safari Rally arĩa mararirũkia bendera ya bũrũri mahenya-inĩ macio ma ngari marĩa makambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia 23 kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Atatu acio arĩa ni hamwe na Jeremiah Wahome, Hamza Anwar na Makre Kimathi makoretwo marĩ rungu rwa ũnyitirĩri wa kambuni ĩno kwa makĩria ma mĩaka 3 na meranĩire gũkorwo magĩka wega makĩria ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ. Njorua ici ithatũ igakorwo ikinyita itemi thĩinĩ wa ikĩro cia WLC gĩkĩro-inĩ gĩa gatatũ. It's been amazing, and we just want to say asante sana. Thank you very much for believing in us three boys.
and we're going to keep you proud, and we're going to do our best to bring it home in a 1-2-3 result on the Rally 3 podium. It shows that it's not just a one-time thing that Safaricom is doing here, and they've been supporting us for 3 years. So it's not just a good gesture, 2021, let's do it, but the fact that they keep coming back year after year. So ensuring that we'll have a good result over the weekend, but nonetheless, the program has been a great success, and without sponsors like yourselves, we wouldn't have been able to be here, realizing our dreams, and also motivating those who I'm sure many are watching and following us. So please give it your best shot. You've got the biggest partner with you. You're working with champions because you are champions. And so we really look forward to your great performance. We also heard you when you said that we shouldn't only just do WRC, that you guys are doing other rallies. We need to work with you also in those ones, because the greatness comes from the small things that we do. So we will work with you in terms of making sure that you continue to scale and improve your skills. Nayo thirikari ya Kenya kuhetukira minista wa mathako Babu Namwamba ni ambiririe mubango wa guthurima wagiriru wa iharo ni undu wa kwihariria bitika cia AFCON 2027. Minista Namwamba kiroko kia umuthi eguthurimaga iharo cia Nyayo na Kasarani mari hamwe na kamiti iria ihetwo wigiririku wa gucokia riri wa iharo ici riri Kenya, Uganda na Tanzania iri ihenya-ini ria kuheo rutha gutabania bitika ici. Kasarani has got a number of key requirements. Top on the list at Kasarani, lighting. Lighting is a big issue at Kasarani. The lighting system there is outdated. We are upgrading that lighting to 2,000 lux capability, and also capability of a modern standard. We also want all these facilities, as we upgrade them, we want them to go green. So they are going to be riding on that green agenda where Kenya really is a global champion. Kugina kuo mwihoko wa timu ya Kenya ya tennis kunyita itemi mathako-ini ma thĩ yothe ma Billie Jean King Cup na gĩtarũ kĩa Rũraya kana ma itarũ cia Rũraya na kĩa Afrika nĩ ũhũrire ihiga thutha wa kũhotwo nĩ timu ya Nigeria na seti 3-1 kĩroko kĩa ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nairobi Playground. Maundu mambiririo o wega muthaki Angela Otoyi akihota ngucanio ya mbere na seti 2 harĩ gĩbũgũ. Ngucanio ya kerĩ Kenya yahotwo na seti 2-1. Nigeria ihotire na seti 2-1 na gutiga Kenya irumanĩrĩire na nami 2 na ikirumanĩra na Morocco igitongoria gikundi kia A. I feel like today we weren't confident on our shots. I think we were tensing a lot, and probably we were not believing in our staffs. We were trying to see what they're going to do instead of what we can do. So I think that was the change today. Siku zijazo kama mlivyoona kuna gap kidogo kubwa ya mchezaji mmoja na wenzake. Sasa ni muhimu sana tuone kama hiyo gap inaweza punguzwa, kwa sababu sasa mchezaji mmoja amekuwa na kazi nyingi zaidi. Na hau mweroreri ni otukorwo tugitirihira mohoro maitu ma inoro thaa 3 ngagucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku kuma riria twambiriirie mohoro-ini ma inoro hwaini nginyagia thaa ici mohoro ma inoro thaa 3 ngakwendithiria utuku mwega. Nie njitagwo Kate Muthoni na ni mwihoko witu nie na Kate nawe ati ni tugukorwo tugithingatithia ihoto cia andu aria marutaga wira wa nyumba micii-ini migunda-ini na mawira macio mangi marutagwo ni andu a nyumba aria marakaya
ati ihoto ciao ni ciunitwo na ni waigua bururi-ini ni andu milioni 2 na thiini wa thi ni ta andu othe a Kenya marutaga wira wa nyumba tondu ni andu milioni 67. Ngatho cia mwanya mumemerekia witu na njira ya cieko auma wa Ngari wa Macharia ni na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na riu tugugutiga na tabarira ya wathire ku ugie na utuku mwega. Tabarĩra ya wathire ku kuona ya noria andu morete miaka mingi mathire ku na thutha-ini makamenyekana mathire ku. Umuthi tabarĩra ĩingĩrĩte mwena wa Banana o kuria mundu athire ku. Andu wathire ku mokite guku ni undu wa mwana wa kaorire 1999 mweri wena mweri kenda etagwo Wilfred Ng'ang'a wa Kinithia. Miaka makeria ya 20 ya kuria Wilfred Ng'ang'a athire ku nikiha githeri mucine uyu. Tukaraga tandu mataiganire tondu tutirakimuona. Iyo na gukimuhoera kumwitia kwi Ngai tondu ona ihoyaniro rikiri inene kana tiguo. Ni ndimwitagia ndi ndahoya ngahoera ciana ciakwa ngamutigana thutha ni ndimwitagia kuma kwi Ngai. Ti thaisi turamwetha aturite thetwo ni acaritio miaka ya mbere hau ni wakona most emotional attachment miaka ya mbere te 5 ni acaritio mathibitari jera moshari tirita rimwe maita maingi ngiru guo kafununu ni ono kundu andu makenya na magathi makamuona after that hagoka na undu tari wa gwitikira mundu ucio ni athire no ngoro-ini citu ari oho no tumuririkana riu ndona program ino ya kibe wathire ku ukona taru he muthuri ura ibuthurie na guku ikinu oririo hindi iyo by the way oririo hindi iyo 1999 iyo ngiwa na undu uyu na igura kwandikire hindi iyo ngikuria namba yo mwikira screen-ini around that time miaka oteyo tondu arakiurire 99 aroneka 23 ndaigona Ng'ang'a witu orire 99 na possibility ona kionekeri is equal the same. Tungimuona muthenya to muthe atumite na njira no twike sherehe nene muno na tucokie tuthie nyumba-ini ya Ngai tucokie ngatho twire Ngai uyu ni mwana uria worite na ni atucokerera o uria ari na ni tumwendete. Ng'ang'a was our favorite tondu mundu othe garuraga geta Ng'ang'a ukaunjikire Ng'ang'a ukaunjikire. Ona kwanora uguo Ng'ang'a kuratuika ni ari na ngucanio na ithemo muciari hihi niki moranirie miaka-ini iyo ya tene. Atanorari athoma ha Karuri primary na ni akinyire kirathi kia 8 agika study 8 na agicoka agikigwa akigwari ni igirende kwenda guthii na mbere na githomo tondu yaginya thomu guku gutire mundu tari muthomu na agia na makeherwo degree akiuga wende kwenda guthii na mbere guthoma ni oiro ni muthuri we hake andeta guithe wa Joramu agithi kumwonia gucinagirira weyo dirisa cia cuma maratura nake na guku Limuru agicoka guku mucii riu gitumi gia kura tutire twamenya ni kiriku tondu heke se kikendagio ni muthe hau nguga ahuriirwo mbica na haha agithie ho athie ho ri makihengecana na ithe mahengecana na ithe ri ndie kana ni makiruire ndiari hakuhi ni na guku wetagwo Rucirini mahengecana na ithe ri ni arakarire oka guku mucii ri ni makihana matiraiguithania na baba wao ani aikarire o uguo mategukiguithania tondu nie ndikiriho na ni gukimurugamia esa mwana wakwa tugiikara nake o uguo ndari thina ndari na thina ono mo thiini wa muto kana meciria-ini ni gwakuire mwanake wetagwo Kimani tata wawe haria karura gaka getagwo ka mbere akiuga ni eguthi mathiko mwanake wetagwo Kimani wa tata anyino na maito wa guku aiga ni eguthi rucini rwa tene muno agiukira na akihiuhia irio ari akijeta ni ndirenda riri guthie mathiko ma Kimani ngimuria agithie tene uguo niki wareka kunjeterera uguthie maguru ungianjeterera tuthie nawe tuhaice ngari akinjira akihiuhia irio na akiria akinjira ni ekatia ni athie guthie kuma muthenya ucio wa mathiko tutire twamona ringi ka tukigwa handu aragwetwo guthogothana na baba oko ibire riri gatuka kau
kari hara rucini handu he githare he kinyamu ki hau niho mahitanirie na baba wao mahitanirie na baba wao ni undu riri ni arenda ajiguage oire soda muiritu wakwa uria mukuru etagwo Wanjiku ni endagia ho niwe wanetwo nduka endagie Wanjiku athi hori akienda kuoya soda ati Ng'ang'a akimugiria Wanjiku akimugiria kuoya soda niakoire soda na akinyua muthe ararimaga kianda kia rucini na kuu kianda aikimugira agiuka niho marutithanirie guthokothana na baba wao. Ng'ang'a atoire ethagwo nginya umuthi uyu tutawira nake rucini aria rucini hau murangi rucini no yaguthi na gacie tutawira nake kwendia mboga vegetables kagira marigiti amutigira ide ndathire gikugira matumbi wangige na ndathie cukuru no ndatigire wira ucio noe warutaga hau na twaturite onake tuikaranitie nake ona nyumba ĩrĩa ndagĩte na no ndatigire no waikaraga nĩ mũndũ warĩ hodari mũndũ very hard working na gũkũ mũciĩ nowe warĩ mwerũ na my sister ũcio ũngĩ na rĩu my brother ũcio mũkũrũ na arĩ mũndũ mũraihu mũndũ wĩna hinya rĩu kĩrĩa meciria make mathũkire gwĩciria nĩ anake acio maceraga na wana gũkũ mathiaga kũnyua bombe ndiũĩ na nĩ ndutĩte wĩra mũnene mũno kũhĩnda tuĩkĩte nĩono na gũkwanga wĩtagwo kĩ uthaya mutumia yuka akĩnjĩrĩra nĩ kũratuĩkire mwanake nĩ kanisa wanataka twamuonirie mbica akiuga mwanake ũyũ nĩ muonete rĩrĩ uthaya kũndũ hetagwo Watima twaheirwo mbia nĩ atumia twarutaga no agatega tũgĩthiĩ nginya kũu Watima harĩa twakĩrĩirwo na ũrĩa twakĩrĩirwo onekete na ũrĩa kwari twathiĩ kũu rĩ gwĩtuĩka mutumia ũrĩa atuĩkĩte andĩkwo wĩra nĩwe akandikwo ni muthuri wake ikaragia mutumia yake ari murwaru mutumia ucio nacokirie agikua rĩu ndimenya wakĩrege atuthokothanirie tondu tutiahotire kũmũria abuta gũgĩkua rĩ mũndũ ũcio wamuteithagia wĩra rĩ athire ku ithuĩ na gũcoka twacokeire kũndũ macani-inĩ ũguo tũgĩcoka ningĩ Uthaya tũkĩhaica ngari tũkĩinũka no nĩ arĩ we tutiamenyire tondu tutiamuonire hihi arĩ mũndũ hana atĩa kĩmaũthĩ na kĩmĩtugo. Ng'ang'a nĩ mũraihu okwĩ na fiti 6 or they are about 5861 ni mundu muraihu na ni mundu mweru ngwa tamami mundu mweru aiko maisha ni mamutwarite wega no akorwe mundu munene muno mwiri wake mundu mutugu muno aiko maisha ni mamutwarite wega no aiko maisha mamutwarite mwega ni muhiju leo korwe muhiju no ni muraihu at least 6 feet at least 6 feet uthi wake ni round gacuire gake ni kawaya gacuire gatakuraga andu makona tucuire tukawaya gatakuraga na ndende kwenju ucuna ugacuire ni ku maintain no ni gacuire kahumi kawaya rimwe areka gucana na njuri gagefira uthi wake ni round ni mundu mweru magego make ni white ngwa dai magego magacu nyanyuaga ona indo icio na akinyua nduna maundu magukinywa ni maracokania na baba ona ni mekurwa ti mundu no muno unyitane na ngundi murwe na baba anywe mugima indo icio cia kunywa nyanyuaga njohi ona indo icio ingi nyanyuaga uguo ni ukumuona na kamurati na ni ukumuona na gamu ici ugusagio tondu na ringi ni ndakua irio agacicema akaria akanjikirira kagoto ni riu ranji ngithi gukora kagoto tini-ini reke njuge ni ari to behavior weird okorwo ni ta cukuru riria kwarite ni okaga cukuru na gumboot na ringi okorwo ni mundu akua mabuku na bagi na okainuka namo we ni akoraga ndari na mabuku bagi ikirite uria twahataga na mahato aikitie bagi yake mahato mari na mwihoko ona matuko mathiangite mwanake uyu no aricoka na mucii ni nyonaga ni agoka ndakuite mundu muku ndoraga eni kuria gikuru no njuge ndiui no nguru tiganta tru warigua era gwe Uthaya hatiri mundu wanaima na njira kaiganga kundu fulani no cio ti mundu wa guikara mucii ni mundu hard working uguo twatura nake biacara-ini either ni biacara igite handu kana akakiandikwo kundu mucii ona kwandikwo no hinya ni mundu very outgoing kuria gikuru ndiui no ti mundu aido ici nicio ciugo ciao kuri mwana wao Wilfred Ng'ang'a ni mwana wakwa Ng'ang'a
ndi na uru nawe na gutire mundu koragwo na uru waku iguru ritu uo hana ni maino saretie njira ciora tungihota gukuona na no twende tukuona tungikuona no tukene muno nie ndanarira muno iguru riake ngimwicirio na mweri icio kenda irakinyaga mweri wena ndarira muno ngimwitagia ngicoka ngiona ngwihinyiria na gwicirio guo ngwendige nginya yangi Wilfred Ng'ang'a wakinuthia my brother, my young brother, igikwira ni tukwendete ucoke mucii utiri mundu ukumenete twana gucaria na hihi no njuge na ngoro nditu kuga ati baba ni ahurukire o akuire miaka 10 ndae na uru nawe na ndatigire mugamburuka na coke gugu coke mucii tugwiciragie muno hari ungikorwo uri ndaguthaitha ndakwinyihiria ndakuuria ucoke mucii nitugwetereire karibu sana. Wilfred Ng'ang'a Kenothia njĩtagwo Simon Kibe na ndĩ gũkũ kwanyu mwena wa mĩberethi ĩna Banana County ya Kiambu. Ĩno nĩ famĩlĩ yanyu, andũ aya matwĩra nĩ makũnyoteire kuma mwaka wa 1999 ũngĩtara wega ĩyo nĩ mĩaka ĩrakinyĩria 24 ũtarĩ wamenyekana na kũrĩa wathire. Mũndũ ndakiraga ũguo, mũndũ nĩ aragia na famĩlĩ yake na nĩgetha ngoro cia andũ aya cikorwo na thayũ maroiga matirĩ makorwo na gĩkeno kĩrĩa kĩmagĩrĩire kuona matimenyaga na kũrĩa wathire. Coka mũciĩ. Wathire kũ Wilfred Ng'ang'a Kenothia? Oi kurita Aurora, ni wega kwigerekania. Tareke hanini. Ni hatiri undu ndegerekania. Ni ndiegerekanagia, ni ndi original. Mundu wa mwanya. I tear and take off the used Multix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Multix baby pants and be part of our happiness movement. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo gia Sera wa Njiro Ndirango ni mutumia wa mutigaire Lazaro Ndirango Chege arari muiru wa Susan wa Irimo Ndirango ni nyina wa Royce wa Ngari na Ayubu Njenga, John Chege na Margaret wa Ngui mutigaire Esther Mukuhi na Paulo Mwangi, Simon wa Fore na Jane Ndirango mutigaire Susan Muthoni na Shadrack Kirago, Jacob Kamau na Miri Nyambura na Tabitha Ngenia na Paulo Mwangi na Jane Njeri. Aciaranĩirwo na Maina wa Fore atigaire Kamau wa Fore, Njeri Mwangi Karogo ni cũcũ wa Ingĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Kĩbutha Village kangĩmana kwa mũriũ Simon wa Fore. Mweri ũkotwo kangĩma sub county funeral home wa kerĩ mweri 26 thaa 2:30 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩbutha Village kangĩma kwambĩrĩria thaa 5. Sera wa Njiro Ndirango, hurũka thayũ. Nimukumenyithio gikuo gia Priscilla wa Mbui Ndutere ni mwari wa tigaire Festus Gitau na Teresia Njeri, ni mutumia wa mutigaire Ndutere wa Iharo, ni nyina wa Lucy Njeri, Neta wa Ngui mutigaire John Gitau, Jacinta Murugi Bao, Peter Mushono wa Kiambu County, Kaheti Keigati, Nduta Catherine wa Njiko atigaire Margaret wa Njiro na James wa Iharo. Maciaranĩirwo na Joseph Ugure na atigaire Peter Mushono, Kiarie Neta na Augustine Mogai. Ni cũcũ wa Fidelis wa Mbui, Achieng, Moirore, Mwangi, Phyllis, Caroline, Bob na angĩ aingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo KU Funeral Home Jumatatu mweri 19 ũyũ wa 6 thaa 3. Mitha ĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa Kĩmũnyũ Catholic kwambĩrĩria thaa 6. Mathiko gwake mũciĩ Thĩrĩrĩka Kĩmũnyũ Sub-location Gatũndũ South Kiambu County. Priscilla wa Mbui Ndutere, koma thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Wanjirũ Gathĩmba nĩ mwarĩ watigaire njaũ Kabũri na Gacambi, nĩ mũtumia wa James Gathĩmba Njogi, nĩ nyina wa Josephat Nginyo na atigaire njaũ na Njogi. Aciaranĩirwo na Wambũi, Njoki, Kanyingĩ na atigaire Kabũri, Wanjikũ na Ngigĩ. Nĩ nyaciarawe wa Irini, nĩ cũcũ wa Wanjirũ, Wangũi, Njeri na Gathĩmba. Nĩ mwarĩ mũthoni watigaire Arani, Njogi na Sara, Emiri na Teresia. Nĩ tata wa Ngigĩ, Njaũ, Kĩmani, Karũthi na angĩ aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Karũnga Ngũrũ kwa Arani o mũthenya. Mwĩrĩ ũkaũtwo Yuri Faro wa kana mweri 22 wetandatũ thaa 2. Mithe gakorwo kanitha-inĩ wa St Peter and Paul Catholic Kiambu kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko nĩ gwake mũciĩ Karũnga Ngũrũ Ndumberi. Koma thayũ Elizabeth Wanjirũ Gathĩmba. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Henry Kariuki Mũrĩgĩ nĩ mwana watigaire Mũrĩgĩ Mũrũnyũ na Wanjirũ Mũrũnyũ. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ Wambũi Kariuki. Nĩ ithe wa Danieli Mũrĩgĩ na Teresia Wanjikũ, Ruse Wanjirũ wa Tumaini Spire School na Faũrũ Kĩmani, Samuel Irũngũ, John Mũrũnyũ wa CKL Africa Limited na Emily Wairimũ wa Burima na Excel Farmers Center. Maciaranĩirwo na Bethi Njahĩra, Sara Warũga, Margaret wa Thũngũ, mũtigaire James wa Turu na mũtigaire Mĩrĩ wa Irimũ kana Makena. Nĩ ithuĩ mwe na atigaire Francis Nderi na John Mũrũnyũ. Kũracemanio gwake Gĩthima Village na Widridge Estate K Road kwa John Mũrũnyũ. Mwĩrĩ ũkaũtwo U Funeral Home Thika Road 3 mweri 21 wetandatũ thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathage kĩa Mwangi Gatũndũ South Kiambu. Henry Kariuki Mũrĩgĩ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Wanjikũ Gacunjĩ kĩrĩa kĩonekanire mweri 12 wetandatũ. Nĩ mwarĩ watigaire Ndathe na Wangũi Anyandũma. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Angelas Gacunjĩ. Nĩ nyina wa Ndathe, Principal gĩa Kaibei Boys, Mwai, Margaret, Mĩrĩ, Mathĩnji na Maina wa Brookside. Aciaranĩirwo na Njeri, atigaire Wanjirũ, Wangarĩ, Mwai na Gathoni. Nĩ mwarĩ wa ithe na Wanjirũ, Wanjikũ, Kĩmani, atigaire Mwai, Ndũng'ũ na Gĩthirĩ. Nĩ mũthoni wa atigaire Mathĩnji na Wangũi. Nĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Kũracemanio gwake Gĩtothu arũirwo mũthenya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkaũtwo Yuri Faro wa kerĩ mweri 20 wetandatũ thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Francis of Assisi Catholic Rũirũ kwambĩrĩria thaa 5 na thutha hurũkio mũgũnda-inĩ wake Karũgũrũ Eastern Bypass. Nĩ tũrakwendete Agnes Wanjikũ Gacunjĩ, no Mwathani arakwenda makĩria. Hurũka thayũ. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikan. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Devolution ni wathani wa matura. It is almost an independent government, not independent muno. Ngoro yaku iraigua atia? Tabote utongorio ni mbeca. Thamiri yako na kuu thĩini biũ irakwĩra atia? Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money.
Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Baba ni mundu uria ukurerete na gakurunga muturire-ini. Toginya koroni mushiari uyu uciarite. Baba ti guciara mwana ni kurera mwana. Baba ni gituge niwe ruirigo na niwe muthinjiri ngai munene wa muci ucio. Ni muthuri mukindereku niwe kiongo kia muci ona ningi ni murathimani. Ni maita maigana wana mwira ni umwendete? Ucio uria tureretwo ri. Baba ndi mwendete gitio muno na ndi mwendete. Muciari wa African. Neba mundu ni utakwira your mom no hari your dad kumira ati ni umwendete ni koragwo ikaundu kariko. Kwenda gukwira ni ngwendete. Ona ni nyendete muno. Nyitanira na ithe kiumia giki tabarira-ini ya Rurumuka tugikungwira ama baba aitu. Tikungi tigo guku kwa Rurumuka Inoro TV. Reu Fervent Properties ni marakuhe mweke wa kwigwatira broti kuria Joska Dofoine o 10 minutes drive kuma Kangudo Road. Broti shino muigana wa 50 by 80 na thogora wa shiringi 350. Oho kwina broti cia Kamuru Ngoto cia muigana wa 40 by 60 ukiendelio na 350. Igira deposit ya kirigana na balance urihe kahora kahora. Muguda wote ni muirige, farafara ni created, minor thitima shi on site, na shio title deed shi ready. Hurathi mokore 0716-442277. Kano shere no vijishiao, Ruai Post Office Building, 2nd floor. Shesheni ya Inoro TV. Mortein Doom with its trusted formulation. It provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Ari uhoro wa guthondeka na guthukia ndugu. No kanjita mwari wa nyukwa. Ndire mwari wa nyukwa. Na hatire ndugu gatagati gakwa nawe. Nigetha hakorwo na ndugu. Andu ere no nginya maiguithanie. Habataraga moko meri. Nigetha uhure hi. Ni uranyita. No ningi ukienda gwithua. Urabatara guoko kumwe. Na ningi ingienda. No ngumburanie kuri andu othe. Na ndirabatara kahinda kanene gukinyiria andu uhoro ucio. No ningi ndigika undu ta ucio. Ndikoragwo hana tawe. Ni ngoragwo njitikitie guthondeka ndugu, no ti gucithukia. Na ndagike na uhoro uria ndireciria. Ni uhoro wa family yakwa na andu aria meguku. Na hatire mundu ndirenda guthumbura, hatire mundu ndirenda guturithia. Ni ndirenda andu a family no makene, onawe ndirenda ukene. Na gikorwo ikeno giaku kiri thiini wa family no. Na kuringana na uria wi mundu muru. We na ndwagirwo gukorwo ina family njega teno. Koguo tige utiga guthondekera family yakwa mauru. Utige maundu macio reka. Tiga kumeta family yaku, ni family yakwa. Ni family yakwa tu. Ni uranyita. Ino ni family yaku? Na githe we towe wanjira. Agikorwo ino ni family yaku ri. Riu mutu weinu atana prithifi. Jokeria. Niki githia na mbere gatagati gaku na prithifi. Muthenya wa igongona riakwa. We ni wokite.
na mwari na Prithivi. Na tata Janki ni akuonire, na tirita rĩa mbere kana rĩa mũico. Ona nyũmba gwa Prithivi, tata ni amuonire mwinake na mwanyitanĩte moko. Na tata agĩgũkora na agĩkũũria, na nĩ atĩa wamũcokeirie? Nĩ atĩa wamwĩkire? Na inyuerĩ mũkĩmaka, tondũ tata Janki nĩ amenya mayanyu. Tondũ inyuĩ mwĩciragia atĩ tata Janki nĩ egũthi kwĩra andũ kĩrĩa ona. Nĩ egũka kwĩra famĩlĩ ya Ruthura atĩ nĩ ũramahenia na mere wĩna ngwatanĩro ĩtagĩrĩire na Prithivi. Nĩkĩo mwageretie kũranga tata Janki na ngari. Mũtumia ũcio agĩtũra ICU. Nake Ngai witũ agĩtũteithia. Tata Janki ndakuire. No memory yake yorire. No ningĩ Ngai agĩtũteithia ro rĩngĩ. Gwa kahinda kanini tata agĩcokia memory. Na nĩwe ũnjĩrĩte maũndũ maya mothe. Nĩ anjĩrĩte ma. Ũkoragwo wĩ bani mũno Prita. We, wĩtĩkirie tata Janki. Njĩra tata Janki, rĩu amenyire ũhoro wakwa twĩna Prithivi rĩ. Gwĩciria kwarĩ mweri wa gatandatũ. Nĩguo. Kwaria mweri ũcio twacemanirie na Prithivi. No ndwarĩ wendo. Twarĩ hamwe thikũ nini tu. Na thutha wa ũguo ngĩtuĩka busy. Tondũ nĩ ndahikagĩra Richard. Na woire ũndũ ũcio tarĩ wendo warĩ ho. Hatiarĩ wendo, no gũkorwo hamwe. Tarora Prita, nĩgetha ngorwo na mũndũ akorwo type yakwa. Prithivi ti type yakwa. Nĩkĩo ndamũtigire. Na to Prithivi, ndĩna endwa angĩ ngoragwo nao. No rĩu nĩ ũgũthi kwĩra famĩlĩ ya Ruthura maũndũ maya? We, kwa ndagĩka ĩno, rĩu we nĩ ũgereire ũndũ mũnene mũno. Nduma igongona-inĩ na nĩ rĩaku, gũtirĩ ũkũmenyaga kũrĩa ũrĩ. Nĩkĩ ũreka, kana mwĩna ũ? Na nja ya ciũria ici ndũrĩ nayo. No kũhota kwĩra famĩlĩ ĩno atĩ nĩ ngoretwo na mwendwa. Nĩ ũramenya, angĩkorwo nĩ ũkwendaga kwĩra famĩlĩ ya Ruthura ũndũ ũyũ, thaa ici nĩ ũngĩmerĩte. Na ndũngĩatinda gũkũ ũkĩnegenia. Na nĩ ũĩ, gũtirĩ mũndũ gũkũ gũgwĩtĩkia. Ũmenye ndũramakia. Koguo tige gũtinda haha ũgĩthumbũra. Hena ũndũ ũmwe nĩtangĩkararania nawe. We ndũkoragwo wĩ mũndũ mũkĩgu ona hanini. No kuma tene ũkoretwo wĩ mũndũ mwara mũno. Wĩra waku nĩ kũrĩra andũ rungu ta huko. No tũngĩaria ma, we wĩ mũndũ mũkĩgu biũ. Prita, tondũ ũreciria atĩ nĩ ngwĩtĩkia maũndũ marĩa ũranjĩra. Andũ no metĩki kana mae gwĩtĩkia ũrĩa wothe nguga. No nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmĩte wĩikare hau wĩcirie atĩ no njĩtĩkie rũgano rũu rwaku rwa maheni? Nĩ ngũmenyaga, ona ndakwĩra mahĩtia maku, we ndũngĩgeria gwĩtĩkĩra. No itũmi ũrahe haha, na ndirĩ na bata. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ wauga? Atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnjĩtĩkia, gũtirĩ ngũiguithia. Ũreciria nĩ ndiganĩirwo nĩ mũthenya ũrĩa? Andũ a famĩlĩ ĩno maranjũririe kũrĩa ndĩrathiĩte. Maroririe ndĩrarĩ kũ? Ndĩrameririe ũrĩa wothe ngwenda, no the nĩ maranjĩtĩkirie. Na thaa ici ingĩigua, no thiĩ ndĩmaumbũrĩre maũndũ maku mothe. No the nĩ mekũnjĩtĩkia. Nĩkĩ? Tondũ rita rĩrĩ ndĩna wĩira wa kũigana. Ingĩhota kũmonia. Ngina ndĩna mũira. No ndigwĩka ũguo. Ndingĩgeria gũthumbũra famĩlĩ yakwa nĩ ũndũ wa maũndũ maku moru. Niĩ ndikwenda famĩlĩ yakwa yambĩrĩrie gũthĩnĩka kana mambĩrĩrie kũgĩa na stress nĩ tondũ wa mĩtugo yaku mĩũru na ciĩko ciaku njũru. Mbara ĩno nĩ yakwa nawe na Mahira. Ĩno nĩ itũ atatũ. No hena ũndũ ũmwe niĩ ingĩenda gũkwĩrĩra, kũmũbundithia mĩtugo. Mũtakariganĩrwo maica manyu mothe. Na ũndũ ũngĩ, ndũgakene nĩ ũndũ woguo. Ndũgaikare ũgĩciragia atĩ gũtirĩ hĩndĩ ngauga ũhoro waku na Prithivi.
nĩ hagakinya mũthenya njĩre andũ othe ũhoro ũyũ ũrĩa mũkoretwo na andũ gwĩtagĩrĩire mwĩnake, na ngeka ũguo mũthenya ũrĩa ũtakahota kwĩruta mũtego-inĩ ũcio na wĩke atĩa. Na thutha ũcio nĩngakinya mũico karũgano kau gaku ka wendo. Ndũrĩ na thikũ nyingĩ cia gũikara nyũmba ĩno, nĩndambĩrĩria gũtara. Prita nĩamenya maũndũ mothe. No thengio Ngai tondũ ndanamenya atĩ nginya rĩu twĩ hamwe na Prithvi. No mũthenya ũrĩa kera bamĩrĩ ĩno ũhoro wakwa twĩ na Prithvi, ndiũĩ kana arĩa angĩ nĩmagetĩkia, no Karani nĩagetĩkia. Saria ni wasai kareke Saria, mũtũrĩre wa Prita nĩ ũkwagĩra. Nĩkĩ ũroneka wĩ mũmaku? Aca Janki, mũtũrĩre wa Prita ũcio ndũgũcenjia na ihenya. Nĩtũĩ nĩegũikaranga, no ningĩ nowe mwene wecagũrĩra maica maya. Nĩ mũũgĩ na nĩ arĩ ũrũme. O kahora kahora mũtũrĩre wake nĩ ũgũthiĩ ũkĩagĩraga, na andũ nĩmekũmwenda. Nĩwonire ũndũ mũgeni pata-inĩ ya ũmũthĩ? Pata-inĩ gwĩkĩkire maũndũ maingĩ. Nĩnyonire mĩkora, nĩnyonire Prita, nĩnyonire ũrimũ wa mahira. Nowe nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrarĩrĩria? Nĩwonire Shiristi na Samia? Nĩkĩ kaĩ marũire? Gũthire atĩa? Shiristi nĩagimarĩte, no ningĩ matua make makoragwo mahana ma mwana. Gũtirĩ ũndũ ũĩ ndarĩ mahĩtia, na ndoĩ kũmenya nĩ mũndũ ũrĩkũ mwega. Ehokaga andũ o ũguo raithi, ndarĩ ũru na mũndũ, nĩkĩ akoragwo agĩtĩkia andũ othe nĩega. Ndoĩ kũrora ũhoro wa ma, no to gũkorwo nĩ ndĩreciria mũno, na ngwĩhoka ndekũingĩra thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo. Bamĩrĩ ya Ruthura mangĩambĩrĩria rĩngĩ kũrehera mwarĩ wakwa thĩna. Ũtigwĩka ũndũ ta ũcio, gũtirĩ ũndũ mũndũ kũhanĩkĩra Shiristi. We nĩwe ũreciria mũno, na ndũkariganĩrwo. Ena mwarĩ wa nyina mũkũrũ, nĩekũmũteithia. Na ngĩka atĩa Janki? Ndagĩka ĩno ena mathĩna make ma kũrora. Arageria tuĩke wa kwendeka bamĩrĩ ĩyo, arathondeka mũtũrĩre wake. Mũirĩtu ũcio arageria ũrĩa wothe angĩhota agitĩre mũthuri ũcio Mahesh, na arageria mũno nĩgetha atuĩke wa kwendeka kũrĩ Karani, na arenda andũ othe bamĩrĩ ĩyo mamwĩtĩkĩre. Na nĩndĩramenya nĩ aramakio nĩ maũndũ maya mothe, no ningĩ nĩ arehe hinya. Ndingĩenda kũmũritũhĩria maica makĩria na kũmwĩra ũhoro wa Shiristi. The kings of the track are here again. Feel the roar. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Top Care Lounge Kenya. Muriega, nĩ Peter Gichuki, chairman Top Care Lounge. Ene oe gotire mbeca nini.
bata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiu wina kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda ririkana undu uria tukorwo twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega twina mugunda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni muci waku mwehokeku wa uigithia Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dar es Next to what? Bwakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine wali kũrĩa kanite yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika heho nancimi heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Itũra rĩa Ruiru East nĩ itũra rĩrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ya Eastern Bypass ĩratuirwo Ndũkarĩji. Ndũgatigwo na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metereirwo itũra rĩrĩ ta gwakwo gwa Northern City nayo thirikari nĩrutĩte wĩra mũnene ĩgatũrehera maĩ ma Karimeno. Turagwĩtira broti ciretwo Fadhili Gardens iria ciĩ gũkũ Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 o broti tukendia 750 na warĩha deposit ya ciringi 100 ũkaheo mĩeri 3 nĩgetha ũrĩkie kũrĩha the balance tondũ nĩ tuoĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩguo kũmenya maingĩ tucerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru Bypass Kamakis stage ĩtagwo Hideout kana ũtũhũrĩre thimũ namba cia thimũ nĩ 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatinĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ harĩ nĩ agũkagĩria ndũkĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV ndũkahĩtũkwo. Saria niĩ nĩ ndanyita ũrĩa kugaga no niĩ nĩ ngoragwo njũĩ Samia wega mũno ũcio nĩ mwanake mwega no Saria wagĩrĩirwo gũkena tondũ airĩtu aku erĩ acio mekũhika mũciĩ ũmwe na mekũgĩa nyaciara mwega Taraki o mũciĩ nĩ ũkoragwo ũkĩgerera mathĩna maguo na gũkagĩra. Mũirĩtu hena ndwĩkĩte mwarĩ wakwa ta mũriei kũrĩa Britarĩ na nĩ ndĩramenya nĩoĩ kũrĩa arĩ mũriei na mahĩtia me mothe nĩ maku Raki. No Saria mahĩtia me mothe nĩ maku tu we nĩ weterete mũirĩtu ũyũ aume nyũmba ĩno ũngĩtuĩkĩte nyaciara mwega harĩ mũirĩtu wakwa rĩu ũmenye Brita akĩrĩ haha maya matingĩkĩkĩte. Mahesh, Saria augire ũhoro wa ma we ndanahĩtia hatirĩ ũndũ njĩkire na nĩ niĩ mũciari na Mahira arĩ nyũmba ĩno nĩ tondũ wakwa. Mahira arĩ gũkũ tondũ nĩ niĩ ndĩmũhete rũtha
Mahesh, tiramenya. Nina njĩra ĩrĩkũ ĩyo? Karani na Prita marahikanirie na ndiũĩ nĩkĩ. No ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ Karani na Prita nĩ mahikanĩtie. Na nĩ tondũ wa ũguo rĩu Prita nĩ mũirĩtu wa bamĩrĩ ĩno. Na nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũciari wa mũtumia kũrũgama na mũirĩtu ũcio. Kũngĩgĩa na ũndũ mũũru ũkũmũhanĩkĩra, nĩ wĩigĩrĩrĩki wake akorwo akĩmũnyita mbaru. Ngũkwĩra ũhoro wa Mama Hesh. Ihinda rĩrĩ rĩothe ngoretwo ngĩrora maũndũ ndĩ wika, na ngaigua nguĩte mũrigo wakwa na mũrigo waku, tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũrũgamĩrĩire gũkũ. No nĩ ndĩraigua ngĩremwo. Nĩ ndĩraremwo tondũ ndĩraigua ngĩthirwo nĩ hinya. Niĩ ona ndagĩka ĩno ndiramenya kana andũ a bamĩrĩ ĩno nĩ maretĩkĩra Prita kana matirenda. No ũndũire nĩ tũkũrũmĩrĩra. Na nĩguo ngwĩka. Na ndiramenya kana nĩ nyendete Prita ũrĩa ndamwendete tene. No ũguo rĩu ti kuuga atĩ njagĩrĩire kũrega kĩhiko kĩa ũnjuge nĩ kĩa maheni. Ndingĩka ũndũ ta ũcio. Na ningĩ niĩ ndirageria gũthondeka magongona ma nĩgetha ngerie kwĩiguithia kana ngerie kũiguithia andũ a bamĩrĩ yakwa. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũtigĩrĩra atĩ na Prita nĩ ona kĩhoto gĩake. Prita nĩ ekĩrĩire kĩo ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ one kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Maũndũ marĩa Sari augĩte, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Aririe maũndũ mothe atekũhitha, tondũ igongona rĩrĩ riuma rĩa Prita, nawe ndauma kuo. No ti atĩ ndauma kuo nĩ ũndũ wa kwenda. Ekũrutĩtwo gũkũ kĩa hinya. No tarora rĩu, acokire gũkũ mũciĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona ndanacererwo. Oka thiĩ na mbere na magongona mothe na atũgitĩra. No ningĩ, mũirĩtu ũcio gwĩtwo Mahira athũkĩtie rĩtwa ritũ. Prita nĩ okire. Athondeka maũndũ mothe. Mahesh, niĩ ndirageria gũkwĩra mũndũ ũrĩa wĩkĩte wega na ũrĩa ũhĩtĩtie. Niĩ ona ndiramaringithania cierĩ. No hena ũndũ ũmwe njũĩ. Wona ndakũnja moko thutha wa kũmenya ũhoro wa ma, ngũkorwo ngĩthondeka thĩna ũngĩ mũnene gũkũ. Na niĩ ndingĩgeria gwĩka ũguo Mahesh, ndingĩgeria. Na gaka nĩko kanya gakwa ga gũthondeka mahĩtia makwa. Marĩa mekĩkĩte nĩ mekĩkĩte. No gũthiĩ na mbere gũtirĩ mahĩtia mangĩ ngwĩtĩkĩra. Ndikũreka Prita ahĩtĩrio rĩngĩ. Mahĩtia makwa nĩ hĩndĩ ngũmathondeka. No mũhaka Prita one kĩhoto gĩake. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa njagĩrĩire kwĩra Mahira aume nyũmba ĩno. Eni. Ũyũ mwanake nĩ agatũma anyitwo nĩ heart attack. Araugĩrĩria no wĩcirie hena ũndũ mũũru. Hĩndĩ ĩyo nĩ game arathaka. Nĩ atĩa wauga? Niĩ? Hatirĩ. Ndũkanyone ndĩ mũkĩgu. Wauga atĩ nĩ game arathaka agĩkenaga. Ithe ndũrakenerera ũgĩthaka? Nĩkĩ ndingĩkenerera rumu yakwa? Thiĩ na mbere, kenerera. Ngũriganĩirwo. Ona ingĩkena atĩa wĩ gũkũ. Nĩkĩ ndĩraigua heho? Nĩkĩ ũrauga? Ĩyo nĩ AC, no aigua? Nĩ ndĩramenya ĩyo ni, no ndĩrarigwo nĩkĩ kwĩna heho ũguo. Ndagũthaitha, nyihanyihia, kana ũmĩhoria nĩ ũgwaki thutha-inĩ. Prita, wĩhumbĩre ndũkaigue heho. Nyita, wĩhumbĩre na ũyũ. Ndikuongerera AC rĩngĩ. Nĩguo? Koguo ũrenda njoe mũrĩngĩti ndĩhumbĩre? Ũrenda njikare mĩrĩngĩti-inĩ? Nawe ndũngĩhota kũnyihanyihia AC? Woi Ngai, ũyũ nĩ tehĩtĩte. Prita nĩ ngũkũritũhiria mũtũrĩre. Na githĩ ndwĩkĩra heho ũguo nĩgetha ũngie? Wĩhĩtĩte gwĩka ũrĩa. Ũndũ wothe ũrĩa, mũtũrĩre wakwa ũritũhe na wone ngĩthĩnĩka. Angĩrĩ mũndũ ũngĩ wĩ handũ hakwa,
nĩangĩgeretie gwĩka ũndũ no niĩ nĩgũgũthaitha nyihanyihia AC kana ũhorie. Niĩ ndinakwĩra atĩ ndũgakome rumu ĩno, ndinakwĩra ũthiĩ ũgakome nja. We halo, nĩkĩ we ũmenye ndĩrakomire nja tondũ nĩguo ndĩrendaga, ti atĩ nĩ ũndũ nĩ ũranjĩrire. Ndinagũthikĩrĩria, ndĩrakomire tondũ nĩguo ndĩrendaga. Ndũgecirie ndĩrathire nĩ ũndũ waku tondũ we ndũngĩhotana naniĩ na wĩ ũnjathe gũkũ. Mũtumia waku Kina mimi ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Devolution ni wathani wa matura. It is almost an independent government. Not uti independent muno. Koro yaku irairu atia? Tabote utongorio ni besai. Dhamiri yako na ku theni vio yako iratia. Dial star 334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Baba ni mundu uria ukurerete na gakurunga muturire-ini. To nginya akorwo ni muciari uyu guciarite. Baba ti guciara mwana ni kurera mwana. Baba ni gituge niwe Ruirigo na niwe muthinjiri Ngai munene wa muci ucio. Ni muthuri mukindereku niwe kiongo kia muci ona ningi ni murathimani. Ni maita maigana wana mwira ni umwendete?